Aikari akaunti ya Laikipia ni hadhara nene maratara thutha wa mituto yao kugumirwo ni nduthuko cia miaki iri na kiriga. Akiaria hindi icera riake ria guthurima uria mituto ino yeritarie, Karega ugite kwa ihinda ria mweri umwe ni gukoretwo na riboti 10 cia maki gututhuka mutito-ini wa Shamanek na ngiri gututhuka mutito-ini wa Marmanet ya muhuro. Niligo kwina nyamu nyingi muno ta hiti na ngwiciria afugaji aingi ni marakia mwaki nigetha nyamu icio ciure, ndikio marakia mwaki nigetha nyamu icio ciure, nigetha nyamu icio ciure, nigetha tikare ngombe ciao kindu gitumi kimwe na ngwiciria macio ti meciria mega. Kuringana na Karega, kuri na aria marekuira gukorwo nio maratabania ciiko icio cia gucina mitito muno makiria mutito wa Shamanek, amwe ao aria macinaga makara, akiuga uthuthuria ni wambikitwo undu uria hinyiriria aria mekunyitikana ni megutacokirio ikinya ria kiwatho. Nzothi na pego thomithia andu uye tuge na ikaro gigatuthomithia andu kiria atari ya mwaki tondu andu ingi marecia mwaki nikiria ni wa mateithia na tugera ikaro tumathomithie. Miario yake ni ikiretwo mukondeni Onyango Lumumba uria ni murugamiriri wa mutito wa Shamanek, kuria augite gukinyaniria na riu mundu mwe arikitie gwikio ngono na ari igoti-ini. Wakiwa na catapults wanaenda wanachoma kwingine ili distract the forest guards, so that tukiwa tuna concentrate kwa moto utapata kule kwingine inachomeka. Ndeto ino yukite oriri kurari na riboti ya makiria ma eka 700 ya nyeki kuhia kaunti-ini iyo. Handu-ini ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kihara.